Thoko ĩno ĩrĩa tabanagio oro mũthenya wa Aramithi irehaga hamwe onjoria na agũri kuma mĩena ngũrani makĩgomithanio gũkũ nĩ thũgũrĩ itiganĩte. No kũrũmĩrĩra ndũgamano gatagatĩ ka arĩithi na arĩmi, mĩhang'o ya thoko ĩno nĩ yarũgamire kiumia kĩhĩtũku na gũtũma onjoria mathiĩ hathara thutha wa agũri aingĩ gwĩtigĩra gũthiĩ thoko. Ile soko ngine tangu furugu wakati tulikuwa ameanza, tulikuwa na shida kwa sababu hakuna mahali ya kuuza. Hii mali tunategemea. Hii mali tunategemea ni mbuzi tu ndio sasa ameanza kukula. Kiumia gĩkĩ maũndũ marĩ na ũtiganu kuona andũ aingĩ nĩ meyumĩrĩtie ona gũtuĩka endia a mahiũ marateta nĩ kwaga agũri aingĩ. Na bei nayo imerudi kuwa duni sana. Ukiangalia kondoo kama inakuanga 15,000 lakini saa hizi unaambia hata 5,000 6,000. So hiyo tu ndio problem sasa tuko nayo. Lakini tukiendelea hivi sasa najua ndio turikafi hiyo wakati itakuwa muda kidogo. Maugĩte thũgũrĩ ya mahiũ nĩ cokereirie oro wega ona gũtuĩka kũrĩ ona gĩkundi kĩa andũ kĩrarũthĩrĩria ũrĩa maũndũ maregariũra gũkũ maabitha a ũgitĩri makĩgacĩrithia mĩhang'o ya gũcokia thayũ matũũra-inĩ ma Rumuruti na Olmoran kũrĩa ngero cia wĩkinaĩ na wanangi wa indo cia andũ kĩũmbe iracacĩte. Ile usalama ilikuwa imekosekana Laikipia kidogo. Na Olmoran bado inachangia sana kwa sababu watu wote wa Olmoran saa hizi hata wanaogopa kutoa mbuzi zao kuleta soko. Na watu wanunuzi pia huko wanaogopa kuleta huko. So kwa sasa hiyo tu ndio shida tuko nayo huko Laikipia. MCA wa Rumuruti Town Joseph Suge ahinyĩrĩria bata wa aikari a matũũra maya kũhĩmbĩria thayũ na ũiguano, akiuga gũtirĩ mũndũ ũgunĩkaga kumana na ngahĩha ici. Ni kwa si tu wana Laikipia wote, wana Rumuruti wote tuungane kwa pamoja, kwa sababu katika hii maisha, katika hii safari kila mmoja anahitaji mwingine. Ukiwa mfugaji unahitaji mnunuzi, ukiwa mkulima unahitaji ule mfugaji pia aweze kununua vitu. Wonjoria taũni-inĩ ũracokeria rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhamũrithia arĩithia gũthama arĩa makoretwo makĩrĩithia mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe matarĩ na rũtha na ũguo gũcũngĩrĩra hathara nene. Thoko oro yothe ĩrehaga hamwe mũgũri, mwendia o hamwe na eroreri, na ũguo mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio kũhĩmbĩria thayũ nĩguo biacara ta ĩno ĩgathiĩ na mbere na kũgacĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.